Tauni-inĩ ya Kabati gĩcigo mbunge gĩa Kandara nĩho mũgithi ũyũ wa kĩama kĩa Jubilee manyitanĩire na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM o ũndũ ũmwe na aini a Gĩkũyũ wambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũtuĩkania icigo ingĩ 4 cia ũmbunge gũkũ Mũrang'a. Aini matiganĩte kuma Gĩkũyũ-inĩ makĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuona gĩthurano tũrorete nĩ ituĩka harĩ rũrĩrĩ. Seneta Mwamũre Ngũgĩ IG agĩtwarana na mũgithi ũyũ ikinya gwa ikinya gũkũ agĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũgũithia bei ya mũtu. Aikari nao matitigĩtwo na thutha harĩ kwamũkĩra kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩramoria magathura Raila Odinga ta president mweri tũrorete. Atangathia Kameme FM na Kameme TV makĩarĩria mũingĩ matũra-inĩ kumana na motungata marĩa mamũkagĩra kuma gwa Kameme. Mũgithi ũyũ gatuĩkania mwena wa Maragwa mũthenya wa rũciũ. Wakĩigua kamũhwa kunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metu Music Kĩgũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambũi wa Mwangi.